Kũbangwo kwa mũciĩ mũnene wa Nairobi ũndũ ũmwe na kũnina mũthĩanĩrĩro wa ngari gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ kĩũria kĩanorio maita maingĩ ũmũthĩ ũyũ gũtarĩ ngavana kana rũhonge o ruothe rwa thirikari nene kana cia kaunti rũrĩ rwahota gũtuithania ũndũ ũyũ. Rĩrĩa matatũ ciahutio ene matatũ na anyiti itemi angĩ makoneka kũregana na itanya o rĩothe rĩa kũmeheria gũkũ. Arĩa mararakĩtwo nĩ ũndũ ũyũ mũno ica ikuhĩ arĩa akui a matatũ cia thabarĩ ndaya arĩa makoretwo makĩendekithĩrio gũthamĩrio thitĩnji-inĩ ya kĩrĩu ya Green Park. Wangekuja kwanza waongee na watu wa matatu stakeholders, wajiambie tunaweza kuja na suluhisho gani yenye tunaweza solve hiyo maneno, tusitoe magari hapa na tusilete tena hiyo mchanganyiko ya kujijaza town. Ni kama kuweka mtu kwa mateso. Unapata gari ya town service inakuja, tunashukisha saa zingine watu Westlands, tunaambia mjipange mwingie sa, ndio nikiwapeleka huko hutapata ile means, wasema kuna magari za kuwaleta hapa. Kũringana na anyiti aya gũtwarwo thitĩnji-inĩ ĩno nĩ ũgwati nginyagia kũrĩ athii arĩa macukĩra ngari gũkũ makĩria mathaa ma ũtukũ rĩu makĩendekithia ngari cia gũkua athii a matũra marĩa marigicĩirie Nairobi ithamĩrio kuarĩ cio. Western na abiria wengine, unapata mama amekuja ako na mzigo, ako na watoto, ako na kila kitu, na tunamshukisha huko usiku saa 8 saa 9. Alafu sasa unaona wanataka tu hizo magari za long distance. Hata hizi town service ni magari ni matatu, na ni hao ndio wanaletanga jam town, si hakuna kitu kingine tunaweza ona kama no nao ene ngari cia gũkuhĩ matirenda kũigua rĩendekithia rĩrĩ rĩu makiuga ikinya rĩrĩ no rĩmahatĩrĩrie mũno na kũmacũngĩrĩria hathara nene. Suluhisho naweza sema matatu tubaki vile tuko. Yeah, kama wako na decision zingine wapange kivyao, lakini si matatu tubaki pale pale ambapo tuko. Haiwezekani. Kwanza ni kusumbua watu kutembea mpaka huko juu. Watu wengi wamezoea hapa katikati town. Italeta jamu kitu ya kwanza sana hata last time walifanya hivi ilileta jamu mingi sana. Anyiti aya makorota ngari cia andũ kĩũmbe ta kĩhumo kĩa mathĩna ma ũkui rĩu makiuga ngari ici nĩcio ibatiĩ kũigagwo kũraya na mũciĩ wa Nairobi. Ile space haitatosha. Ile space maybe wangepeleka gari kama personal. Hata personal ni mob. Wafanya biashara ni wengi na ile place ni kidogo. Ona kũrĩ ũguo gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja arĩ itanya rĩmwe rĩa gũtigĩrĩra mũciĩ wa Nairobi nĩ wathera na kumana na mũhatĩkano rĩu akiuga ikĩro cia mũciĩ ũyũ nĩ ibatiĩ gwĩkĩrĩra ũkui ũtarĩ na mũhatĩkano. Nairobi must be a city of order. And as we've said before, Nairobi is not competing with other, let me not mention other cities, but we must go to the next level. You can't solve today's problems with yesterday's thinking. The same thinking that created those problems cannot provide the solution. Gavana Sakaja rĩu nĩeranĩire kwambĩka waranĩria na njitire rũhonge-inĩ rũrũ akiuga ndakwambĩrĩria mũbango wothe atambĩte kwendia kĩoneki gĩake kũrĩ ene matatũ na nyitire angĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Hakuna kitu ya kifua Nairobi. We ni kuelewana and that is how we're going to go ahead. And so we'll keep engaging with them, both with the transport committee here in the assembly, within their circles. We agreed for them to form corridor committees. So each transport corridor is giving us 2-3 people that we will keep sitting down with. Consultation, I think, is good, but we will decongest the city. Kuona nĩ gũkoretwo na guoya wa ũgitĩri wa athii arĩa maigwo thitĩnji-inĩ ya Green Park rĩu Sakaja akauga ũndũ ũyũ nĩ mũrore rĩu athii aya magĩkuo nĩ mbathi ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩrĩ cemba mathaa mothe. If you've come and you have a ticket, then you use a shuttle. If not, then you pay 20 shillings. Itua rĩa kweheria ngari cia ũkui wa mũingĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ĩrĩa yakuo ihinda makĩria ũmũthĩ atwarithia na ene ngari ici makĩhĩta kwaga kuma mũciĩ-inĩ ũyũ rĩu waranĩrio kĩendekithio gũtuithania ndũgamano ĩno. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.